Iramuko tanjogo karanga kanada vivo. Dete tamashuna yembe. One more. Ye boshito. Kimi ane kandida na Ngongoyo. Senua. Wanga kengwe no nidi na neanga yuko nyinge. Kama umero neila kandoke ambe. Auni gatioe mweri kamwinge kwa gandere. Na kero ni wimba menye keimbo kaga obyo. Ide kuna madwane hoe neila wande agero. Tindira mohuko tanjogo karanga. Bandira na onyenda muno tauke kanada vivo. Kuriange wandete tamacho na yembe. Mira mpenzi ni mtumwa iga kuona weho tete niaciaria kuraerithia marekete kama chokia wanu kurera ithe kuna mandwane hoe ne indawa ne agero tindira mohuko tanjogo karanga bandera nyenda muno tauke kana dhabibo kuria gewendete tamacho na yembe. Alex Otalida zigaide kamuna. Salimia watu ya Kagumo Kirinyaga. Madam Jai wa Kewota. Lero kanalo guru mweza mochi no kwa kwega. Na mkonga mira mpenzi ni mtumwa. Iga kuona weho tete niaciaria kuraerithia marekite wira kama chokia wanu kurera ithe kuna madwane hoe na ida wande agero tindira mohuko tanjogo karanga wandira na onyenda muno tauke kana dhabibo kuria gewendete tamacho na yembe ithe kuna madwane hoe na ida wande agero tindira mohuko tanjogo karanga wandira na onyenda muno tauke kana dhabibo kuria gewendete tamacho na yembe. Kuria gewendete tamacho na yembe. Kuria gewendete tamacho na yembe. Kabisa. Oya tu na koririe ukirega okiuga ni akema Itate tondo we manyaka okeli ganero ate matukone korire te wakera irwane maisa uini wako maria Kona kwera rakaike mario tuli na mamoka okanyoro liateti gano kewe na inyakawe okadiri kanyoria we wanajume kiaweno leukweno mejate mario tuli ne mokire Kabisa. Mario tuli ne mokire Imeno weno moyo mio Moto sana Wache hiyo yako baridi Weka hivi Aya kote Telewe watikane Yanya inaga Leo gasoka Kanopya poli moke Rianga wenda Tualereje Iwana Taena sira Tutoke sira nawe Olimo Wabosoka Nekoke Yaga mono Kabisa.
matunda mega e matuya Hana we honya na grupu ne akerenyaga otoro tago ye modo dago tare to kabisa. Asante Jokalia doya gazo abase daganada Tony bypass moga kumo Susan Wandarasha wa boi wa Githurai kikidere wa Honorable Nyangapuo Kamau Karogo Manmwedi Ashiro Nunga Kongo wa Kengangi wa boi Samare Chairman Kifadhi billionaire wa Shiro wa Kifoi wili wa Treze Palace Abuna Nyabrado Bemotai Jahiraga Todo Kaiga Stone wa Karo Mutomo Peter Kaiga Ken wa Manchester kulia Kavangi Getoga Gado Kemiri wa Torres Tamorio Kibebe Jiro no Githurai ne demoe aniko akega gadire wa Wempa Kamau wa Generator Jesi Moshiri Modi Timodo mwana Elephant Sam yone grupu ya Ngongoyo Kenyatta Road Modi ne Mahumbete aturulia ni atakurathi na mbere ngoira we ni we mahota na 1 million Kenya shillings haya ona rudori oretekia 1 million Kenya shillings to Ruben Muntu K play haili kumbe ikiko ya ukweli akirigwa koi niko ya kuya thini wa pigwa jeki ona wedu batikona dhuba gura voucher kugerera M-Pesa paybill number 5668989 account number andika kiugo inoro voucher nishiriki kanare mwetu onawe utanalirio naria mehotanire mbeca thini wa pigwa jeki. Pigwa jeki nejitikirele BCLB number 002776 Mushi watu ginotana ni ukoretwo kigieka ni undo wa mahiu maku kwa gukura maciaro magi gukenia hihi ni ukoretwo kiuria ni hawatereire ikinya ndukagie keregi todo Rume Collect P ni supplement ya guhena kanua na ina calcium na phosphorus kuma high chem essentials na ina hinya muingi Rume Collect thondeketwo ni undo wa kunina mathina maria marehagwo ni wagi wa calcium na phosphorus na koguo mahiu makongerera na mahindi makagia na hinya Rume Collect ni kihonia kia mathina maingi maria manyitaga ng'ombe giciara tathigira kwaga kugwa na mangĩ maingĩ na kwa ũguo ndĩagĩrĩire kwaga gwaku Rume Collect nĩ igiragĩrĩria mahiũ kũremwo nĩ kwĩrũgamia ũrĩa mahiũ maku Rume Collect kuma high chem essentials ũmũthĩ na ũkenerere kĩguni kĩrĩa kĩrehagwo nĩ ũhũthĩri wayo
yatiriri no wende kugura ngari ukugura kwa Isuzu yatiriri yugikomberwo besha no heo hinde inene ria kuriha kahora kamenya uguo niguo Isuzu mena NCBA mareka tigicemania orucini tukihagaria gukundia ici makiria kuma kirima kia Menengai onginyagia mutamburuko irima cia Nyandarua ceceni hakuhi nao na kuu waigua gugitwa mutamburuko wa irima cia Nyandarua kuu nikuo ugukora matura ta Ngorika kuria kia farm kuria mari na kieha tondu ni matigitwo ni andiko akaruba mukurino gwetwo Dankane Mwange Kariuki tumunanagia General Matejagwo na arahurukire na kimutumia kiara wahuruka betha wa Njiro Mwangi uyu ni muthuri na mutumia ni andiko na anti mundu gwetwo karuba mukurino na wagwo kwina FM kona itura ria Ngorika kia farm ko waigua Nyandarua county. Pole sana kolegito na wa Fred karuba mukurino acio nita aciari hari karuba mukurino tondu ni manyitira itemi nene muno mathomo-ini make ona unini-ini wake. Pole sana karuba mukurino nigutigwo ni anti na niko rita rimwe Dankane Mwangi Kariuki niwe General Matejagwo na mutumia wake Batha wa Njiro wa Mwangi aria marahurukire matiganite na mathaa manini muno ni akuria kio farm Ngorika county ya Nyandarua. Inora FM tunyitanire na utongoria wa Kieni constituency ne tukinyirwo ni ikaya ria ku muikari wa Kieni na tukamenya ati ni ugomeirwo ni ngaragu ne undu woguo ni turori andu a wendi mwega aria mangenda kunyitanira na ithuĩ nigetha tuhe andu a Kieni irio ati no heane irio nyumu kanitha-ini o yothe ĩrĩa gũkuhĩrĩirie mwena ũcio wa Kieni na ũngenda kuhena uteithio wa mbeca ta mwaniki mwarĩri-inĩ wa kũrĩa Laikipia ũkũhũthĩra paybill number 247247 account number ni 389881 ndahũthĩra mwaniki wa mwarĩri tondu we no agũikĩria kanyamu. Ũngenda kuhena uteithio wa mbeca mundu ũngĩ wothe ta Kamau wa Karogo uteithio wa mbeca turahũthĩra paybill number 247247 account number ni njũĩ arĩa maheanaga mbeca ũngemũra arehe mũrigo ni akũigua kaba arutĩte mbeca na no ndĩmathome mũhari ni andũ aingĩ mũno njũĩ o maprivaga kũruta mbia. Paybill number ndĩmĩcokere rĩngĩ ni 247247 account name ni atĩa ndĩroiga paybill number ni 247247 account number oina igire paybill number na account number. Paybill number ni 247247 account number ni 389881 tani tondu de wakuruta biara kajigire grituodi. Paybill number 247247 account number 389881 uteithio wothe uria ukwamukirwo ni ukuheo aria abataru tugatwara uteithio mweri 3 mweri wa 11 mwaka uyu turi wa 2022 ceceni-ini itiganite mwena wa Kieni iria tugukorwo tugikumenyithia kwa uhoro makiria uyu ni wira wa Inora FM hura thimu namba eno 0717 105 629 0717 105 629 werutira turugame na ikaria Kieni hindi no maragubatara na Ngai mutura muoyo ni agukurathima. O ringi paybill number ni 247247 account name 389881 no ngĩkorwo wewe wa kũrehe irio wa gũkana mũrigo ũcio wagĩa kũrĩa ta Kimwari wa Gathirwa nĩ njũĩ egũkua matunda maingĩ mũno na marigo maingĩ mũno kuma kwao Gatundu. Indo icio no citware kanitha-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na nĩ tũgũcoka tũcioe na tũcitwarĩre andũ aitũ a kũrĩa Kieni. Ngecoka Wambũi nĩwe timekeeper aramenyithia thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 20 ndĩrecũrania kana tũkerũre kana tũtigakerũre. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. It's a tier stake now how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Welcome to Shabikila, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Kwindo itwaranaga wega na nyama choma na kachumbari ikwa na mukuku kana MS na MS ubu ni kuga Maklik Super na